Nĩ mũgambo ũramwarĩria kĩroto-inĩ. Mũgambo ũramwarĩria na Yes. already matũhũ marĩa ekĩrĩte mũtwe-inĩ wake. Rĩu kwanja Meciria-inĩ. Ĩĩ, na nĩ agĩa na kĩrĩa ena new catch. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ena new catch. Yes. Na nĩ new catch ti gũkiuga atĩ ndahikanĩtie, andũ acio mahikagia atumia ũrĩa othe mekwenda. Ĩĩ. No arĩ ona atumia hihi angĩ Ĩĩ. ahikĩtie. Yes. Wanyita, no rĩu nĩ agĩa na kĩ? New catch. New catch. Ĩĩ. Na nĩ Na wamenya- ecagũrĩra we mwene. Yes. Nĩwe wona ecagũrĩra. Nĩguo na arandirwo kĩrĩa in his mind ngwĩciria arĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩa kĩrĩa ekũhe Ibrahimu Ĩĩ. gĩta rũracio. Yes. Tondũ nĩgetha atigwo na sister yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu nake Ibrahimu nake hema-inĩ ciake rĩ, Ĩĩ. arorete igũrũ rĩ, Ĩĩ. Araire agĩtara mĩitĩrĩro ta nyina ahika. Ĩĩ. Ũhoro ũcio mwathani nĩwe ndatigĩra. Onekera ĩkaĩ gũthire atĩa kũrĩa. Angĩonire kwa munda tawa nĩ kũmenya rĩu nĩ ũguo mũthako nĩ warĩka. Safi safi, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, nĩngetwo Man Simon. Nina ningetwo katatũ kĩhomoka. Nĩ wa the book of Genesis. Yes. I think it's chapter 20. Hau nĩ ũkoraga rũgano rwa mũndũ wĩtagwo Abimelech. Ĩĩ. Ĩĩ. Arĩ mũthamaki Yes. wa itũra rĩetagwo Gerari kana bũrũri wetagwo Gerari. Ĩĩ, na ngũgĩciria Abimeleku mũndũ gwĩtwo Ibrahimu nĩ gũthama athamĩte o kwao, agĩciria akiumagarange agĩthiĩ agatũre matũra macio, na agĩkora mũthamaki nake wetagwo Abimeleki. Nake Abimeleki agĩkĩrwo kwĩna mũgeni wĩkĩte atĩa? Ũgũcereire. Ũkĩte. Ĩĩ. Wĩ itũra-inĩ rĩrĩkũ? Rĩu. Na githĩ tondũ gũtiakĩrĩ na andũ aingĩ, na githĩ wĩ mũthamaki na ndũkĩra ũkĩmenya Mũgeni ũcio ahana ĩ atĩa? Mũgeni ũcio ahana atĩa, aikaire atĩa? Yes. Yes. Na hĩndĩ ĩrĩa akĩonire, agĩkĩona mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu. Ĩĩ. Na agĩcoka akĩona he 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 Ena Koguo na- ihiga. ndũkĩte wĩ wika, wĩna the stone that The builders refused. The builders refused. He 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 he. Ĩĩ. Kĩigua ĩyo nĩ njuĩrĩ yagwa nginya ciande. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Agĩcoka akĩona mũirĩtu ena ndonyi. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na njarumi ĩtarĩ ya gũtubwo. Ehe. Na kĩni kĩrĩa arũme mendete kĩrĩa kĩirũ. Ĩĩ. Akĩũria mũndũ nũ? Akiuga ũyũ nĩ my sister, mũthuri. Narĩ mũka. Ũyũ nĩ my sister. Akĩmoria rĩngĩ atĩ mũndũ nũ? Ĩĩ, nĩ mwarĩ wa maitũ, ko taiguaga gĩkũyũ. Ĩĩ. Ĩgĩũkĩra gũkũ ĩtũthiĩ kũrĩa thikiraire. Akiuga ona ndiĩrĩgĩte gũkorwo na mũndũ wa nanja wa itũra rĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ, nĩoke. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũthĩ tũrĩrĩanĩra metha ĩmwe nake. Ndarĩ Abimeleki, ndarĩ na ũru. Aca. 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 Hakuwa na ubaya wowote. Yes. Yeye ni mtu ameona Yes. msichana mzuri. Yes. Na ũmenye Ibrahimu ndakĩgĩte na mwana na mũtumia ũyũ Ĩĩ. na mũirĩtu ũyũ. Ĩĩ. Na ona nĩ marĩkanĩire, by the way. Ĩĩ. Ibrahimu na Sara nĩ meranĩte. Ĩĩ. We wona twathiĩ kũrĩa, tondũ no tũragwo nĩ ũndũ wa ũthaka ũyũ waku rĩ, Ĩĩ. handũ ha njũragwo rĩ. Ĩĩ, wona worio worio ndĩũ. We ĩtĩkĩra kũhũthĩka handũ hangĩkue rĩ. That's a very weak man. Handũ hangue rĩ, handũ hanjũragwo rĩ. Nĩ kama we ũrĩa mũthamaki akuga we wĩtĩkĩre. We rĩ. Ĩĩ. We niĩ rĩ, ningĩ rĩ, nĩ ngũrĩa rũracio. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. No nĩ gacorete mũthuri ũcio. Ĩĩ. Handũ horagwo rĩ, Ĩĩ. kaba tiga mũtumia kũu. Ĩĩ, nake aikare wega. Na arĩa rũra Rũracio. Rũracio. Ĩĩ. Nĩ acorete handũ ha gũthiĩ hau kwĩyũmia kuga atĩ nĩ my wife. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, we ndũka ũcio ndũkarĩrie icio my wife. Ndũkarĩrie ũcio nĩ my wife. Na mũndũ ũrĩa ũrera nĩ kinyi ũrĩa. Ũtunjwo mũtwe for nothing. Ona Sara orio rĩ. Athamaki acio a tene nao matirĩ. Ona Sara orio rĩ, aigire atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ my brother ũrĩa mũnini mũkũrũ. Oh, Sara nĩ oririo. Ĩni nĩ oririo. Nĩ oririo nake. Ĩni Ndike- akĩoririo. Hau ha Ibrahim nĩwe njũĩ nĩ oririo akiuga nĩ my Sara nĩ sister. oririo. Na agĩcokerwo rĩngĩ akiuga nĩ my Onake nĩ sister. aigire nĩ marĩkanire na Ibrahimu, nĩ mamenyete ũrĩa gũgũthiĩ kũhana kũrĩa gwĩca nĩ marĩ na history ya Abimeleku. Kerwo indo njega rĩ, Nĩ iriene. nĩoyagĩra, na tondũ Sara nake Akĩrĩ ndarĩ arĩ arĩ ihiga rĩa ndaru gũti mũcongo rĩ. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona? Rĩa macini. Rĩa macini. Ĩĩ. Arengetwo 9 by 9. Yes. Yarĩ sawa. Rĩrĩa rĩũmũ biũ. Nĩ ndũkuona? Yes. Bas. Ĩĩ. Nĩ ndakĩonwo nĩ Abimeleki. Ĩĩ. Abimeleki akiuga "Eh, nĩarehwo. Ĩĩ. Yes. Nĩarehwo. Ĩĩ. Nake athiĩ toro. Ĩĩ. Athire gũkoma. Ehe. Hĩ, reke ngwĩre tiga nĩ mwathani. Eh, tiga nĩ mwathani ngwĩciria Abimeleki arĩte nginya dragon fruit. Ĩno ĩrĩa ĩrĩa tũroranagia ĩtagwo tũ. Ndarĩ kĩndũ atarĩte gĩa gũthambia thakame. Nginya thoni meroni. Eh, Ĩĩ, nĩ ũndũ nĩona Zara, nĩona ihiga. ĩni. Ĩĩ. No ndũ ndũngĩkĩamba gũtegerera maũndũ mamwe. Ĩĩ. Ĩĩ. Na tena ndũĩ wĩ mũthamaki. Na tena ningĩ You rĩ, see? ndarĩ kũndũ arathiĩ arĩ o ha. Arĩ o hau. Arĩ o hau. Ĩĩ, na we nĩwe mũthamaki. Na nĩ ũrenda mwambe mũkĩmenyanange. Yes. Kũu nĩ ũkĩmwĩra we rĩ, wethiĩ ũkome ĩ. Ĩĩ. Hatirĩ na thĩ. Hatirĩ thĩna nĩ Hatirĩ na njũĩ thĩna. wĩna mĩnoga. Ĩĩ nĩ ũrenda ngĩni trust yaku. Yes. No nĩ mũndũ mwega ningĩ rĩ, no ũrakĩharĩria ũhoro wa rũracio. Ĩĩ. Ĩĩ tondũ no nginya ũkĩracĩrie mũrũ wa nyina. Ĩĩ, Ibrahimu. Ibrahim no nginya ũmũracĩrie. Ibrahim Abimeleki akoma rĩ, Ĩĩ. Ngai akĩona haha ndacererwo hanini. Ĩĩ, ũyũ ũyũ ũtarĩ na itherũ. Gũkũ kwĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana. Ĩĩ. Agĩũka haha mĩtwe-inĩ ya mũndũ ũgwĩtwo ũũ. Abimeleku. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩmweherera. Ĩĩ. Kĩmwe ndĩrona ũhana mũndũ mũkuũ. Ĩĩ. Ũguo nĩguo ndauga ũhana mũndũ mũkuũ. Igo nĩ Ngai. Of course. Ndamũtũmanĩire. No, it's the angels. They are there. Oh. The angels came down to defend. Eh? Eh? Yarĩ disaster. Ĩĩ. Eh? Yes. Ĩngĩarĩ disaster ĩtarĩ na and I tend to think Ibrahim nĩ angĩateire trust harĩ Ngai. Ĩĩ. Mm. Ĩĩ, no no ko mũraika ndaikũrũkire. Ĩĩ ko mũraika ndaikũrũkire rĩ. Ĩĩ. Rĩu no nginya angĩagĩteire kana amũtige kũu. Ĩĩ. Ĩĩ athiĩ Yes. athiĩ athiĩ akĩrĩraga. Ĩĩ, akiugaga "Ai, tondũ tondũ Ngai nĩ ũyũ ma na na ũtheru wa ngoro yakwa rĩ. Ĩĩ, nginya nginya Abimeleku magĩcokanĩria na Ngai. Ĩĩ. Na mũraika ũcio akĩmũria na rĩu rĩ niĩ ũru wakwa no kiuma ũrĩkũ? Ĩĩ, ndahĩtĩtie atĩ Ĩĩ. ndahĩtia nakĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ ũcio aigire ũcio nĩ sister yake. Ĩĩ. Ĩĩ na rĩu nũ ũgirĩtie ũkũhikia sister ya mũndũ. Cokia mũndũ ũcio nĩ mũtumia wene. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩhĩ ona nĩ ma niĩ ndirarega. Ĩĩ. Wĩkire na thamiri ĩtarĩ na ũcuke. Ĩĩ. Ĩĩ there is no problem. Yes. No ũcio nĩ mũnabii we mũcokerie nĩ gũkũrathima. Ĩĩ. Ĩ, Atĩ Yes. nĩ nĩ prophet we cokia. Ĩĩ. Ĩĩ ihiga rĩake mũnengere. Ĩĩ. Ĩĩ na nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egũkũrathima. Nĩ egũkũrathima. Mm. Makiuma kũu arĩ gatonga. Ĩĩ. Mm. Akiuma kwa kwa Abimeleku. Eh, ĩni. Ĩĩ. Aya, ombĩrĩirwo indo kũmbĩrĩrwo indo. Ĩĩ. Na Abimeleku akĩmwĩra ũhoyagĩre kũrĩ Ngai ũcio waku ngero iria ingĩakũgera we. Tiga nĩ Ngai. Ndakwĩrire interesting. Interesting. Ĩĩ. Eh, Yes. God had to intervene. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ na situation na by the way Ngai intervenagira andũ arĩa athingu na ehokeku na arĩa mamwendete Ĩĩ. na arĩa mamũtĩĩte na arĩa mahingagia watho wake. Yes. Acio he will come to intervene. Ĩĩ. No matter what the situation. Yes. God is God will come and intervene. Ĩĩ. No rĩu we wa kũhothaga kanitha-inĩ na gũteithaga mbeca cia kũiya rĩ. Ĩĩ. Ah. Ngai arareka mchezo ũthiĩ na mbere. Ũgathiĩ na mbere No na no no ũkarĩka. ũkaugaga ndona mũtumia ũrĩa ũkoragwo na ng'ania. Na no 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 ũkarĩka mũthako. There are no intervention. Ciĩtagwo divine intervention. Ĩĩ. There are no divine intervention. Yes. Yes. Ĩĩ. Rĩu ũngĩikara wega Ngai nĩwe tondũ Abimeleku mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu he was just trying to save his skin. Yes. Nĩwona? Ĩĩ. Ndarĩ na ũru. Na rĩu ndarĩ ũndũ hatiarĩ na ũndũ ũngĩ agĩcoka agĩtigĩra ũndũ ũcio Ngai. Ĩĩ. Ĩĩ. Na akĩmwĩra na akĩra Ngai ona nĩndona nĩ mahinga mũrango. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Kazi kwako. Ĩĩ. Agĩtigĩra kĩ? Ngai. Ngai. Ĩĩ. Wĩra ũcio nake Ngai rĩ agĩkĩra Abimeleku mĩnoga. Ĩĩ. Ĩĩ. Na Yes. tondũ nĩendaga kuonia Sara ũrĩa akoragwo ahana rĩ. Ĩĩ. Endaga kũndiru nake rĩu atarĩ mũnogu. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Nake harĩa aigĩrĩire ũguo Ehe. ũyũ Ngai. Ĩĩ. Kĩmwĩra we kwanja we tũrakũrora tũkona wana mũndũ mũkuo. Ũcio wĩ nake nĩ mũtumia nĩ mũkaene. Rĩu kwĩ maũndũ serious. No kwĩ maũndũ serious by the way. Ingo Abimeleku maũndũ marĩa mathiaga thĩinĩ wa mũtwe wake ũguo rĩ. Acoke aumĩre mũndũ amwĩre tũrakora kana aigue mũgambo. Nĩ mũgambo ũramwarĩria kĩroto-inĩ. Mũgambo ũramwarĩria na Yes. already matũhũ marĩa ekĩrĩte mũtwe-inĩ wake. Rĩu kwanja Meciria-inĩ. Ĩĩ na nĩagĩa na kĩrĩa ena new catch. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ena new catch. Yes. Na nĩ new catch ti gũkiuga atĩ ndahikanĩtie andũ acio mahikagia atumia ũrĩa othe mekwenda. Ĩĩ. No arĩ ona atumia hihi angĩ. Ĩĩ. Ahikĩtie. Yes. Wanyita no rĩu nĩagĩa na kĩ? New catch. New catch. Ĩĩ. Na Na nĩwamenya ecagũrĩra we mwene. Yes. Nĩwe wona ecagũrĩra. Nĩguo na arandirwo kĩrĩa in his mind ngwĩciria arĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩa kĩrĩa ekũhe Ibrahimu Ĩĩ. gĩta rũracio Yes. tondũ nĩgetha atigwo na sister yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Rĩu nake Ibrahimu nake hema-inĩ ciake rĩ Ĩĩ. arorete igũrũ rĩ Ĩĩ. araire agĩtara mĩitĩrĩro ta nyina ahika. Ĩĩ. Ũhoro ũcio mwathani nĩwe ndatigĩra. Orekera ĩkae gũthire atĩa kũrĩa. Angĩonire kwa munda tawa nĩ kũmenya rĩu nĩ ũguo. Mũthako no warĩka. Kumbe Ngai nake nĩokire. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu ararĩrĩra Ngai. Ĩni. A intervene na already Ngai rĩu nĩ intervenire. Ngai akĩintervenire Ĩĩ. tondũ wa ũthingu wao Wa Ibrahimu. na wĩtĩkio ũrĩa Ĩĩ. warĩ na Ibrahimu. Yes. Yes. Ĩĩ. Yes, he is the father of faith. Yes. Ũgatigĩra mwathani maũndũ. Ĩ, na ũkamũtigĩra we mwene. Na ũkamũtigĩra ti ũkamũtigĩra angĩarĩ mũru mũno korwo nĩ athire gũcũthia. Angĩarĩ thĩna mũnene mũno korwo nĩ athire gũcũthia. Na gũcotia nĩgetha rĩrĩ. Konifamu. Konifamu ona okorwo nĩ acara nĩ akuma kũu rĩ ndagoke kũhenia atĩ ĩ, Konifamu. gũtirĩ ũndũ. Gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ gũkorwo. We atigĩire Ngai nake mũnengera igũrũ narĩo rĩkĩharũrũka. Na imagine igũrũ rĩgĩikũrũka na ngathĩ. Ĩĩ. Ĩ, rĩũkĩte tu solely because of you. Yes. Solely because of you. Gũkũrũĩrĩra. Gũkũrũĩrĩra. Ĩĩ. Gĩthome Genesis 20. Ĩĩ. Ũhoro ũcio ũkoragwo hau. Yes. Ĩĩ, na ũigue ũrĩa maiguithanĩirie hau. Ĩĩ. Ĩĩ, it is a very interesting story. Yes. Yagĩire na kĩndũ the first one to have a divine intervention. Yes. Ĩĩ, Ngai we mwene. Mungu mwenyewe. Ĩĩ, nĩwe waingĩrĩire kati. Nĩwe watonyereire ko ndatonyereire rĩ. Ĩĩ. Ah, ona no korwo Kristo ndangĩaciarirwo. Ĩĩ. Tondũ Ngai watonyereire. Lineage. Lineage yangĩrĩ na handũ hangĩamburekire. Handũ hangĩamburekire. Ĩĩ. I'm telling you. Asa sana etagwo kemoko na kava ya mundu ugwitwo Karanja David rwimbo rwitagwo ndirĩ kinanda mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ. Niĩ ngetwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo kata tũkĩhomoka. Mũthenya njĩrwo ngũithia nĩ mũthuri wĩtagwo Gathũra. Gathũra. Ĩĩ. Gathũra nĩ andũ arĩa mendete kwaria. Aha. And anjĩrire we ndarĩkirie 8. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndarĩkirie 8. Yes. Na reke njuge ti 8. Ĩĩ. Reke ndĩmĩte 7. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ nĩ wa mĩaka ĩyo. Aho, nĩ gatene. Ĩĩ, rĩrĩa Andũ a gwekagwo- 7 nĩ agatene. rĩrĩa gwekagwo kape. Ĩĩ. Ũmenye kape kana mũndũ akĩrĩkia 7 ĩyo rĩ Ĩĩ. ũmenye akoragwo mũciari waku akũrorete wega Ĩĩ. akona ũrĩa performaga. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩguo waigaga kũhikania kwa mũthoni na ũkahikia mũthoni na ũhoro ũcio ũgeka atĩa? Ũgathira. Ũgathira ũgatuĩka mũciari immediately. Yes. Ithe rũkuona Ĩĩ. rĩu ĩ anjĩra atĩrĩrĩ nĩwe mũndũ wa mbere kũmomora nyũmba yao ya ihiga. Yes. Na hau nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire atige kĩ Cukuru. Cukuru. Ĩĩ. Tondũ he is the first person Ehe. itũra rĩa kwao Ĩĩ. na no marĩ andũ a mbere Agũkorwo mena nyũmba ya ihiga. Itũra rĩa kwao. Itũra rĩa kwao. Ĩĩ, those years. Those years. Ihinda rĩu gũkorwo na nyũmba ya ihiga no Yes. mwarĩ itonga. Exactly. Ĩĩ. No, they were rich men. Yes. They were rich people. Ĩĩ. By those standards then. Ĩĩ. No nĩwe mũndũ wa mbere kũmomora nyũmba yao ya ihiga. Ĩĩ. Ĩĩ. Standard 6. Ĩĩ. Na kuma hau makĩũranwo na thukuru. Ehe. Tondũ aigaga arĩkia kũmĩmomora rĩ, Ĩĩ. macokire kuonana na baba wao kana na andũ ao. Ehe. Ena kĩndũ after 15 years. Yes. Nĩguo macokire kuonana. Ĩĩ. Ehe. Thutha wa mĩaka 15 Ĩĩ. ndio walionana. Ehe. Tondũ baba wao rĩ, arĩ ndereba. Ĩĩ. His father na nĩ atwarithagia rori ciĩho ciarĩ cia kambuni ĩmwe ya tene itegũtinda ngĩgweta. Ĩĩ. Na nĩ wamenya ngari cia hĩndĩ okorwo nĩ ta marori rĩ, Ehe. nĩ gũtegwo mategagwo. Marĩ randi. Ndĩarĩ na betiri, tiakorwo na betiri. Harĩa yathiaga ĩna ihiga kana kamũtĩ ga gũtega. Gagũtega. Ĩĩ. Ĩgagĩtegwo. Yes. Nĩgetha rĩu nake mũndũ ũrĩa ũrĩũka gwĩka atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ndereba we mwene oka rĩ, Ĩĩ. tondũ wĩ handũ kamũigo kakĩrĩa rĩ, nĩ arĩhota gwĩka atĩa? Kũmĩtegũra. Kũmĩtegũra na arurumie. Ĩĩ. Na erurume. Yes. Ũndũ ũrakoragwo wĩra wa raithi mũno. Ĩĩ. Rĩu nake tondũ standard 6 ithe nĩ akĩonagwo nĩ makuagwo nĩ baba ona rori ĩyo rĩ. Ĩĩ. Koguo kaingĩ na kaingĩ nĩ onaga ũrĩa baba ekaga atĩa? Ekaga. Ekaga. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩmwe ataima thukuru rĩ, Ehe. mena kĩhĩ kĩngĩ atananjĩra rĩtwa rĩake ona ngũgĩcia no mũthuri take rĩu rĩ. Mĩaka ĩyo no nginya akorwo nĩ mũthuri mũkũrũ mũno. Ĩĩ. Rwanyita. Ĩĩ. Maima thukuru rĩrĩa maimire thukuru rĩ, Ehe. magĩkora baba wategete rori ha? Hau nja. Hau nja. Ĩĩ. Wanyita? Ya ĩĩ. Ĩĩ. Ya kambuni rĩu. Nĩ ya kambuni Ĩĩ. na ũrĩa yategagwo ĩrorete kwao. Yes. Koguo no kamũbutĩti tu yakĩraga. Ĩĩ. Ĩgoke ĩthũkĩte na rũgiri gũkaingĩra kwao mũciĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, akĩra kĩĩ kĩu kĩu atĩrĩrĩ kĩrĩa Ehe. marĩ nakĩo. Ĩĩ. No amenya niĩ ndamenyire gũtwarithia rori. Yes. Nĩ ndamenyire Gũtwarithia. gũtwarithia. Ĩĩ. Na akĩingĩra Ehe. rori thĩinĩ. Ĩ tondũ Ĩĩ. ĩkĩrĩ o hau hao. Yes. Akĩwatonya. Ĩĩ. Akĩra kĩĩ kĩu kĩngĩ kĩrute kĩ? Kĩrute ihiga. Ĩĩ. Rĩu ndamenyaga atĩrĩrĩ, ngari ĩyo rĩ, ona okorwo nĩ gũthitũra ũrathitũra rĩ, Ĩĩ. nĩ kĩendaga cabi na ĩkorwo ĩkĩrĩ oni. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Na ũcio marĩ nake akĩruta ihiga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Na tondũ 6 nĩ akĩoĩ gũkinya kĩraci na akinya kĩraci akarũgama rĩ, akinyire kĩraci akĩrũgama nakĩo. Anyitĩte kĩbara na nĩ kabara gakorwo ge kĩnene gaceke kĩa marori ma ingũyũ. Reke ngwĩre. Nĩ kũrũga tangerwa. Oiga kũrũga tangerwa. Oiga kũrũga tangerwa. Aiko gũtiakĩrĩ ngari automatic. Ndũĩ rĩu nĩ acanganyikĩrwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Tondũ rĩu rĩ, Cabi ndarĩ. Atakĩrĩ cabi. Ĩĩ. Atakĩrĩ no nginya wambe. Ningĩ rĩ, nĩ ndereba ũrĩkũ wa class 6 ũratwarithia rori cia kambuni? Ĩĩ. Yes. Ĩthĩ ti ũgũrũki ũrĩa wa ciana. Ĩĩ. Wanyita? Ĩĩ. Na nĩ ara kĩu kĩngĩ. Ĩĩ. Ĩgĩeheria kĩ? Ihiga. Ihiga. Ĩĩ. Na ĩkĩeheria Tegũra. ihiga. Ĩĩ, tegũra. Ĩĩ. Na ciakorwo itegetwo na ngia, ngari icio ciarĩ cia magegania. Ĩĩ. Wa mbere ndĩrĩ hand brake. Yes. Koguo ngari ĩyo ĩtũragio nĩ ihiga na kĩ? Na Na ngia. ngia. Nĩcio itũragia. Ĩĩ. Ndĩrĩ hand brake ngari ĩyo. Yes. Akĩwakinya kĩraci thĩinĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndikĩũĩ kana nĩ agĩkĩrire ngia, ndananjĩra kana nĩ ekĩrire ngia. Ĩĩ. Na nĩũĩ ndarona mbere wega, koguo nĩ arũgamĩte na No kĩraci. nginya akorwo nĩ ahutirie ngia. Arũgamĩte na kĩraci. Yarũkia kĩrũga. Nyamũ ĩkĩona muondoko. Ĩĩ. Nyũmba yao nĩyo yarĩ ya ihiga rĩ. Ngari yarũgamĩire city. Anjĩrire atĩrĩrĩ, maririe ũhoro ũcio thutha wa mĩaka 15 na baba wao. No nĩ aiguire baba wao akiuga mbu. Ĩĩ. No ndamuonire. Ndamuonire. Kuma mationanire handũ. Aca hatirĩ handũ atĩ monanire. Ĩĩ. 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 Tondũ rĩu yokire ĩhĩtũkĩte, nĩũĩ ngiri icio cia indo itiakĩrĩ cia mahiga, ngiri icio Ĩĩ. cienyewe. Yes. Ciarĩ live fence. Ĩĩ. Yokire ĩhĩtũkĩte na rũgiri rũu. Ĩĩ, rĩngĩ nĩ tũmahũa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩyũka ĩhĩtũkĩte na rũgiri rũu. Ĩĩ. Ĩkĩingĩrĩra atĩ bedroom. Yes. Ndirica-inĩ ya bedroom. Ĩĩ. Nĩ yarũgamire yo. Ĩĩ. No yarũgamire tindĩkĩte nginya gĩtanda. Ĩkĩenda gũkĩruta kuma mwena ũrĩa ũngĩ. Nake rĩ, Ĩĩ. atĩ nĩ ahotire gũcomoka. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Nĩ ahotire gũcomoka we. Ĩĩ. Na harĩa acomokeirie ũguo tondũ nĩ acomokire rĩ, rĩu nĩrĩo rĩarĩ ritho rĩake rĩa itũra rĩu. Yes. And the guy became a, what do we call them? The street boys. Yeah. For almost 4 years. Street boys na kuu mĩtaa na gũkũ Naikuru. Almost 4 years. Nĩgetha rĩu ambĩrĩrie rĩu kwambĩrĩria atĩ akĩona nginya rĩu wĩra wa kĩrĩa, akiuma hau akĩona wĩra wa gũtuĩra. And now he's an old man. We still remember and think that that was one of his most hilarious things to do. Nĩkĩo athiaga akĩheanaga ng'ano icio. Kathũra. Acokire kwa wamenya baba wao ndarĩ na hinya wa moko. 15 years later. 15 years later. Meciragia atĩ ona nĩ akuire. Nĩ tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũmenyaga kũrĩa agĩire. Meciragia ona nĩ akire Hingo atĩa. gũtiakĩrĩ thimũ. Gũtiarĩ thimũ. Meciria mũndũ nĩ akire atĩa. Nĩ akuire. Amaumĩrĩire makĩmaka. Mamu wao atĩ arĩrire kũrĩra. Arĩrire kũrĩra. Amuona. And now, he's a great man. Ndamwĩra harĩ o gĩtũmi tondũ ngari Nĩ acokire kwĩridimu rĩu. Ĩĩ, mũndũ wĩna Isuzu Big Horn. Na nĩ Isuzu Big Horn ikoragwo na andũ erĩ kana atatũ tondũ ngwĩciria nĩ cia ya mũico yakirwo 1980. Gũtirĩ ngari. No yake arĩ o nayo. Na andũ arĩa maigaga mena SUV. Wĩna Isuzu Big Horn. Yes. Akĩridimire. Nawĩra atĩrĩrĩ, harĩ ona gĩtũmi. Harĩ ona gĩtũmi. Kĩoguo gwagĩthire. And you know, nĩgetha ũmenye harĩ a very serious case. Nĩyo yabutithirie ithe. Ĩ, tondũ rĩu ingo rĩu nĩ imagine ũgũthire ũhũrithĩtie ngari ya kambuni then. Ona to kũhũrithia. Ndũĩ ndũngĩhota kũheana rũgano ruo rĩa atĩ tonyirwo nĩ mũndũ akinya kĩraciĩ thĩinĩ. How do you give that story? Na tiwe wika, tondũ nĩ mũrie ndamũrora, tiwe wi wika, tondũ ona ciga rĩ, ciga nĩ anjĩraga arĩ o kĩhĩo nake rĩ. O ũyũ inaga. Ĩ, ũyũ inaga. Eh. He hĩndĩ akori atĩ he ndereba yakwa yatwarithagia rori ici mbathi ici cia kĩrĩa cia ciĩtagwo KBS. Na nĩ athiaga na kũu kwao. Ndũĩ ciatigagwo ikĩruruma, mũndũ akaingĩra nyũmba akauma. Ah, ciga amĩtwarithirie taki. Yarũgamagio nĩ marigũ. Na ciana cia rĩu itikoragwo na ambitions icio. Ũtũraga mwana, ũkaigua mwana atũraga akua goro mũthenya nĩ ngari na ndũkaigua ona nĩ arenda kũmĩhutia. You see, kĩrĩa gĩtũmaga rĩ, ta rĩu okorwo nĩ ta ciana ciaku iria ũrarera thaa ici rĩ, ũracirera ikĩonaga ngari hau, iraciarirwo ikĩmĩonaga hau. You see? So it's not a main mystery. To them, it's not a mystery to them. Nĩwanyita? Tondũ kĩndũ kĩu gĩkuo. No tondũ ithuĩ twakoraga wĩna icembe rĩ, icembe rĩ kũu mũciĩ. Nĩ ũngĩtindanĩra na ũhoro wa icembe? Gũtirĩ. Hu. Gũtirĩ. Nona rĩu acio atĩ kahinda kararĩ ho rĩ, ngari yaku yakĩhĩtũkagĩra hanyu, mamu wanyu we mwene akaumĩra kuona. Okorwo ndekumĩra agagũtũma, tondũ nĩ waru egũthigaga akwa ta thiĩ ũrore ngari ĩyo nĩ yaũ, because a car was a mystery. No korwo nĩ arĩa matoĩ rũkĩanjĩka rĩ, wonaga ehura moko na kĩrĩa na cuka. Na akaumĩra hau gakagĩti-inĩ gũcũthia. Arore nĩ yaũ. Akĩũragia arĩa angĩ. Hĩtũka hau nĩ yaũ? Akerwo nĩ andũ a thitima. Atĩ andũ a thitima? Kamegũtwĩkĩrĩra thitima gũkũ? Acoka mũciĩ, baba wanyu nake akamũria atĩrĩrĩ, nĩ wamenya ngari ĩyo nĩ yaũ? Baba wanyu rĩu no nginya agĩe na full information. Ya ngari ĩyo nĩ yaũ na yathiĩ kwao. Na yathiĩ kwao. Ona ciana ciagĩtũmagwo okorwo nĩ ta na kũu kwanyu, ũkerwo ta thiĩ ũrore ngari ĩyo yathiĩ nakũ. Rĩu ũgakiumĩra ihenya ũtengerete, na tiwe wĩ wika, mũrathiĩ mũkiumĩraga ihĩ iria ingĩ. Ngari ĩkĩrũgama ũguo rĩ, ĩ ngari ĩkĩrũgama ũguo, hakoragwo na ihĩ ta inyanya, ũkarigwo ciumĩte kũ. O mũndũ mũciĩ na kwao. Citengeranirie na ngari. Nĩcio itengeranirie nacio na ngari ĩyo. Ũgacoka rĩu ũgakĩigua ciarehe riboti. Nĩ ikũrehe riboti. Yathiĩ kwa wa Kamau. Ĩ, kwa wa Kamau. Ũkaigua nake mamu waũria atĩrĩrĩ, atĩ kwa wa Kamau? Ĩ hau aingĩra kũu. Me, me, nĩ muona nĩ amauma ngari-inĩ. Ĩĩ, yoka na Kamau na mũndũ ũngĩ. Eh. Ĩĩ. Hĩ, Kakamau agĩire ngari kana Tiwe ũgũtwarithagia. Eh, nĩ kũrehwo arehwo. We no nĩ kũrehwo arehwo. Nĩ monete he kĩndũ maruta ngari-inĩ? No mboga. Atĩ mboga? Ĩĩ. Eh. Ĩĩ. Okorwo nĩ megũkĩruta indo icio ingĩ. It was great news. Baba wanyu agakwĩra atĩ tacoka. Tacoka nĩgetha ũnjĩre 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 wona matua kuma rĩ. Ĩĩ. Ũke ũnjĩre. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ arenda atĩa? Ehe. Arenda matua kuma kĩĩ gĩaku gĩteng'ere gĩũke gĩcoke mũciĩ Ĩĩ. kĩhũre riboti Ehe. nake nĩgetha umĩre amĩone Ĩĩ. ndakahĩtũkwo. Yes. Rĩu agĩcoka nĩguo kwĩra mũtumia aramwĩra atĩ "Hĩ, na ũcio nĩ mũrũthi." Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Eh, ũcio nĩ mũrũthi. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Icio nĩ iria by the way ũiguaga rĩ. Ĩĩ. Icio nĩ iria ciumaga Kenyatta thutha. Ĩĩ. Ĩĩ nĩ weyo. Yes. Ĩĩ nĩyo ĩgũkĩte na Kamau. Ĩĩ. Ĩĩ na ngũgĩtia hihi kuma agĩthiĩ kũrĩa gwa thigari rĩ. Ĩĩ. No korwo nĩ mũtware kũu kwa escort. Yes. Ĩĩ na njiguaga ngari ĩyo nĩyo ĩteng'eragia ici kũrĩa Nairobi. Ĩĩ. Kambia ng'ano. Wanjambĩria maeni. Kambia ng'ano. Na inyuĩ mwe ũrĩ mũthikĩrĩirie wa wanyu akĩhenia mamu wanyu. Atĩrĩ, ngari nginya twakĩgwatagĩra yahĩtũka ũkauga ngari ĩrĩa ĩngĩ kũhĩtũka haha nĩ yakwa. Nĩ yakwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkerwo ĩhĩ akorwo ĩgũkorwo ĩrĩ ya white nĩ yakwa. Ĩĩ. Yakorwo ĩ ya blue nĩ yakwa. Ũkaigua kĩgana na nĩ ngwĩrire nĩ yakwa. Ũkaigua na nĩ njugire nĩ yakwa ũkaigua ku. Goodbye kambia ngari ciene. It was very interesting. Yes. Yes. Ĩĩ. By the way, a car was a mystery. Yes. Ona kũiguaga atĩ baba wanyu nĩ ndereba. Ĩĩ. Ĩĩ. Atĩ nĩwe gũtwarithia ngari. Nĩ gũtwarithia ngari. Yeah, that's how he's a professor. Ah. He would be a professor. Yes. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Rĩu ici irarerwo thaa ici rĩ na gĩkĩgĩragwo thibitarĩ na ngari rĩ. Ĩĩ. Ndĩo mainũkagio magũrũ. Nginya interest na nĩ ũhingo kũngĩatuĩkire nĩ wagĩa chance tondũ yakoragwo ĩrĩ very ge kanini mũno gũtuĩka atĩ no ũikare haha hakuhĩ ha ndereba. Nĩ gũtinda ũrorete ũrĩa mũndũ arekĩra ngia. Ũgĩkuĩtwo atarĩ kĩona tarĩu ciana cia rĩu nĩ mwana ũrĩkũ wonaga ũkuĩtwo nĩ ngari agatahĩka. Gũtirĩ. Ĩ cia tene. Ona andũ arĩa wonaga Na mũthoni baratigire gũtahĩka mũthenya ũngĩ. Wakuo nĩ matatũ ũgatahĩka. Ciana cia rĩu ititahĩkaga. Mwana kuma thibitarĩ aragĩrwo na ngari na nĩ wa mũciĩ rĩ. Betũrũ. Ĩ. Matigua rĩu mũrukũ wa. Aca. Aca ona rĩrĩ. Ĩ. Ona o njici iria ikoragwo imaciarĩte rĩ no Ĩ. corrupted. Ĩ, arĩkũ? Ĩ ciana cia rĩu. Ĩ. They are being born by corrupted genes. Yes. Yeah, the chromosomes. You are 23 corrupt. Why is 23 corrupt? Kĩmoga kũnyua ndawa. Corrupt. Yes. Ciana cia rĩu atĩ ũigua atĩ mwana atĩ erwo atĩ atĩ anga ciathire ciaikũrũkire atĩ ndangĩingĩra matatũ anga nĩekaga atĩa. Ĩ, No. aca. No. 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 Ĩ. No hĩndĩ ĩyo nĩwaiguaga kĩ kwanja gĩkuirwo haha mbere. Ah. Ah, kĩheanaga ng'ano. Okorirwo atĩ mamu wanyu okorwo Kĩheanaga ng'ano. kana nĩ baba wanyu twakorwo mena mũndũ ũcio nĩwe mũnene wake. Haha mbere he kanyamũ gegũthiaga ũguo. Ĩ. Kamũtĩ gegũthiaga ũguo gagacoka gagacoka karera kĩrera ihĩ iria ingĩ. Ĩgagũkinyaga 60. Ĩ, na hena mũkwanjũ ũgũcenjagio. Mũkwanjũ. Kĩrera kĩrera ihĩ iria ingĩ. Na ĩkũnungaga wega. Betũrũ. Ĩbetũrũ. Ĩkũnungaga. Ah. Shiba. Oh yes. Wega wa Ngai ũrĩtwaranaga na niĩ. Yes. Nakuo guoko gwake gũgũtũra kũnyitĩte. Thank you very much. Asante sana. Na kũrĩa gĩthingu cia nĩkuo mũtongoria wa bũrũri akĩrĩ. Ĩ. Na kũndũ kũu nokuo thĩinĩ wa thirikari ĩrĩa ti thirikari ĩrĩa no nĩ thĩinĩ wa cabinet ĩrĩa ĩrarĩ ho mbere kũrakiumĩte o mũndũ ũgwĩtwo CS wa education. Macogu. Macogu. Ĩ. Na ningĩ nokuo ningĩ kũrakiumire. O CS wa education. Ĩ, ũrĩa warĩ ningĩ mũnini wake. Ĩ. Na ngwĩciria he maũndũ Machogu atarakoragwo akĩra president. Ĩ. Rĩu ũyũ anga wĩkuo rĩ. Ehe. Akauga niĩ ndĩramũnyita rĩtwa ĩ. Ona nĩ ndũngĩnjĩra atĩ Anga ndakĩrĩ araria rĩ. Atĩ ciana 10 atĩ ĩtagwo quick fire. Quick fire. Ũnjĩre CS Ũcio njĩre CS wa education ndingĩmenya. Pass. Ĩĩ nĩ ngũkwĩra pass ĩyo. Ona aingĩ ona ndirĩ ndĩramamenya tiga Joho na aya angĩ tũrakĩmenya ũrĩa Abadi na arĩa angĩ rĩ. Acio marekĩrirwo rĩu nacio ndaigua ona ũmũthĩ ũmũthĩ megwĩkagwo atĩ mekũvetagwo nĩ parliament rĩ. Acio matiramenyeka mena marĩtwa maritũ. No nĩ tũrĩmanyita kũringana na ũrĩa megũkorwo makĩaria. Na mũrutĩre wao wa wĩra. Tutawajua. Rĩu nĩho ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, gwĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthumbũra aciari mũno na gatikoretwo gakĩario mũno na gakoretwo gagĩtũhutia ithuĩ, especially ithuĩ tũragĩtonyia ciana university, tondũ rĩu nĩ twamũkĩrire marũa na tũkiuga mbu, no tũkiugĩra ũrĩrĩ. Wanyita? Gũtiarĩ mũndũ wa gũkaĩra. Tondũ gũtirĩ mũndũ wa gwĩka atĩa? Wa gũkaĩra. Model ya funding ya university nĩ yacenji Yacenjirie. Nĩ yacenjirie na gwĩtuĩka mwana rĩ, arĩheagwo mbeca kũringana na the need, which becomes very tricky, by the way, tondũ thirikari tene rĩ yaheanaga kĩndũ gĩtagwo block capitation thĩinĩ wa university. Nĩgetha university ĩkahota kũgaya mbeca irĩkũ? Icio. Mbeca icio. No rĩu hakinya atĩ rĩu atĩ tuge tũkwambia kũmenya Mũthoni thĩna wake, Kata thĩna wake, Saimo thĩna wake, nĩ kũrĩ andũ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno mũno mũno, na koci ikagĩa na mbia na irongererwo mũno, by the way. Aciari makoretwo makiuga mbu, no rĩu tondũ tũtingiuga mbu ithuothe, tondũ ti ithuothe tũratwara kĩ. Ciana ta rĩu niĩ ũngĩkiuga yaki? Ũngĩkĩmenyera kũ? Ndingĩmenya. Ĩ atarĩ ũkakora haja ngĩnunuha ũkarigagwo ndĩranunuhio nĩ kĩ. Tondũ ndikĩrĩ mwana ndĩraingĩria university. Arabu Ngĩtindanĩra. Na let me tell you, thĩinĩ wa maũndũ kana ma andũ arĩa makoretwo makĩaria, especially maũndũ makonainie na university, arĩa makoretwo makĩmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ, nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno maraugire Macogu nĩ kũnina aranina kĩndũ gĩtagwo gĩthomo kĩa university na gũkĩ make unreachable. No anyita kũrĩ mwana wa maskini atĩ ndangĩhota gũthoma gĩthomo kĩrĩkũ? Kĩa university. Gĩthomo kĩa university, tondũ ciana itũragio nĩ kĩndũ gĩtagwo help. Nwanyita? Na capitation icio nĩcio itũragia ciana. Rĩu gĩatuĩka atĩ nĩ cianyiha na mũciari wamũigĩra mũrigo ũrĩa mũnene rĩ, rĩu marũa macio nĩ moraigua president akĩaria ũhoro wamo. Araiga he marũa matugithĩtie mbu mũno, tũkoretwo tũkiuga mbu nĩ ũndũ wamo. Nauga atĩ nĩ tũkwamũkĩra rĩu marũa ma Mangĩ. Mangĩ. Twamũkĩre marũa mangĩ, twamũkĩra marũa mangĩ, we compare. Nwanyita? Tondũ nĩ iguĩte what has been happening. Nwanyita? Rĩu rĩ, mũciari na gĩthomo, let me tell you, reke ngũteithie ngwĩre kata. I don't believe rĩrĩa wathoma wathomire nĩgetha ũgateithia aciari aku. Aca. In fact, mũrigo mũnene wa gĩthomo nĩ ndũgũkorwo he mũciari, tondũ mwana ũcio ndathomaga nĩgetha agateithia aciari ake. Aca, ona niĩ thaa ici rĩ, ndimemerekagĩria kwa mami. Aca. Nwanyita? Na ndeto ĩno ndĩraheana haha rĩ, ti mami ndĩrahe. Aca. Aca. Ũhoro ũyũ ndĩrahe bũrũri mũgima, ngakenia bũrũri mũgima, tũkarĩria bũrũri mũgima. Koguo rĩ, whatever I went through na kĩrĩa ndathomire rĩ, kĩrateithia bũrũri mũgima. Nwanyita? Yes. Gĩkamaruta ma stress makaigua wega. Ũrĩa watuĩkire ndagĩtarĩ ndathondekaga mamu wao na bamĩrĩ yao. Aca. Aca, athondekaga bũrũri mũgima. Athondekaga mũrwaru wothe wetwara harĩ we. Koguo rĩ, gĩthomo gĩkĩ kĩrathomwo gĩthomagwo nĩgetha gĩteithie bũrũri na kĩgune bũrũri. Mũndũ ũrĩa tuĩkaga survey ndathiaga kũgaya mũgũnda wa agacoka akainũka. Aca. Atĩ ũhoro ũcio ũgathirĩra ha? Hau. Ũgathirĩra hau. Marutagĩra mũingĩ wa bũrũri ũyũ wĩra, na nĩkĩo tũthomaga na andũ mathomaga nĩgetha wĩra ũrĩa mũnene nĩ wa kũrutĩra bũrũri wĩra, na bũrũri ndũngĩkũra ũtarĩ gĩthomo, mũthuri. Aca. Ndũngĩkũra ũtarĩ gĩthomo. Aca. Na koguo rĩrĩa tũngĩtuĩka atĩ nĩ twaritũhia mũno ũhoro ũkonainie na gĩthomo rĩ, whatever we are doing is a disservice to this country. Rĩrĩa twatuĩka atĩ nĩ twa monetize na gĩthomo, rĩrĩa thirikari ĩngĩtuĩka atĩ mũrigo ũcio rĩu nĩ ĩrenda kũweherera, tondũ ũcio nĩ mũrigo wayo, tondũ nĩ harĩ maũndũ matatũ na nĩmo wonaga thirikari ĩkĩgeria kũrũmĩrĩra mũno, ũhoro wa housing. Thirikari nĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ araikara ũrĩa kwagĩrĩire. Ũhoro wa gĩthomo, thirikari nĩ gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ eka atĩa? Nĩ akinyĩra Nĩ athoma. gĩthomo. Na nĩkĩo wonaga kwĩragwo atĩ nĩ kũrĩ basic education, na ĩno thirikari nĩ ĩgeretie mũno kũmĩtua free. Nĩwanyita? Yes. Tarĩ mathomo matarĩ na marĩhi. Nĩ ndũkuona nĩgetha rĩrĩ mũndũ wothe agĩe na kĩndũ gĩtagwo basic education. Ũcio nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari. Thirikari yothe, tũngiuga atĩa na gĩkũyũ kĩega, thirikari yothe ĩ conscious na roles ciayo na responsibility ciayo, nĩ thirikari ĩgũkorwo ĩkĩmenya ũhoro wa gĩthomo, ĩcoke ũmenye ũhoro wa health. Tondũ rĩu rĩ, tũngĩkĩrwara ithuothe rĩ, bũrũri ũkĩrĩ wake? Gũtirĩ. Thĩ tiguo? Ona andũ aya matũrĩaga mangĩgĩtũ nĩmegũgĩtũrĩa tũkĩrĩ arwaru. Aca. Thĩ ndũkuona? Koguo ĩna ũigĩrĩrĩki ũcio na wa gĩthomo, nĩgetha tũgeka ma research. Ta rĩu maũndũ marĩa ũiguaga metagwo ma research, maũndũ macio mekagĩrwo universities. Nĩ tiguo? Tũke na ndawa, na to ndawa, tũke na ũhoro wa agriculture njega. Animal husbandry njega, maũndũ macio mothe mekagĩrwo ma university nĩgetha economy ritũ rĩke atĩa? Rĩagĩre. Rĩgĩkũre. No rĩu tũngĩtuĩka atĩ nĩ twaritũhĩria, let me tell you, andũ ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere we. Kwĩna kothi iroka 800,000. Njuire mũtongoria wa bũrũri auga atĩrĩrĩ, atĩ marũa marĩa mũciari aranyitĩte atĩ cost ya kothi ĩyo, no rĩu gũkũheo mũciari nĩ agũtũmĩrwo marũa mangĩ ma kĩrĩa abataire gũkorwo akĩrĩha. Abataire gũkorwo akĩrĩha. Tondũ rĩu kothi ĩroka ta rĩu model iria irarĩ ho irarĩ na kĩndũ gĩtagwo bands. Band, kwĩna band 1, band 2, ndiramenya macogu aratũcagũrĩte atĩa, nĩgetha akamenya atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ Band nĩ kũringana na na ũhoti. Ĩĩ, nĩ akĩrĩ kũringana na na ũhoti wa mũciari. Wa ũhoti wa mũciari. Na gũtirĩ mũndũ watũririe ciũria ithuĩ. Manzai mo aikaraga mũgumo. Ndiũĩ kana moragia ciana. Baba wanyu aikaraga kũ? Andĩka hau ekũheo 30% ya rũni. Rũni andĩka hau nĩ 30, arĩhe 70. Nĩ athiĩ akeũragĩre na kũu. Tondũ rĩu ũhoro ũcio nĩ tahanie tarawĩigua mũthĩ niĩ. Ĩĩ, nĩ kũrarĩ na bands. Nĩ kũrarĩ na band 1. Scholarship ĩrarĩ 70%, rũni rũrarĩ 25%, household rĩu nĩ ithuĩ, ũrĩhe 5%. Nĩwanyita? Ĩyo ĩretagwo 95 percent GOK financing. Band 2 nayo rĩ, scholarship ĩrokaga 60%, rũni nĩ 30, na rũni ũkũruta kĩrĩa ũkũruta kuma kwĩ HELB. Household ĩrĩhe 10%. Na gũkũ ũguo gwĩkĩrĩirwo Jimmy wa Njĩgĩ rĩ, na Mansaimo rĩ. Aca, ndũrĩ hau mũthuri, aca, wĩeherie hau, amweherie rĩtwa rĩaku hau. Atĩrĩrĩ, Kana weherie rĩa atĩrĩrĩ, Jimmy. ndũĩ nĩho- Weherie rĩa Jimmy kana rĩa Mansaimo. Ĩhĩ, ndũĩ GOK ĩrasponsaga 60%, 40% mũgakuĩrĩra kũu. Na nĩkĩ thikũ ĩraigua tũraina rwĩmbo rũrũ rwetagwo atĩ nyandĩkĩra marũa mangĩ. Rwĩmbo rũrĩa rwa Wiri wa etagwo Rwa Chege wa Wiri. Rwa Chege wa Wiri. Twandĩkĩre marũa mangĩ. Rĩu tũtigũkena kĩrĩa tũkwamũkĩra. Ĩ, na kĩrĩa kĩrakiuga. Tondũ let me tell you, ciana nyingĩ itingĩathiĩ university. Aca. Seriously speaking, ona ũngĩũria andũ arĩa me thĩinĩ wa education, they will tell you, ciana nyingĩ itingĩathiĩ university. Na kũratuĩkĩte university rĩu yatigĩrwo ito Itonga. Itonga. Tondũ no cingĩhota kũrĩha. Atĩrĩrĩ, tareke ngũrie mũthuri ũyũ, ũngĩgĩtuĩka atĩ wekĩrwo rĩngĩ thĩinĩ wa band ĩno ya kĩrĩa ya 60 rĩ, na kothi nĩ 800,000 rĩ, wĩrwo scholarship nĩ 30, rũni ũmenye nĩ rũni mwana akarĩha. Nĩwanyita? Yes. Rũni nĩ rũni mwana ageka atĩa? Akarĩha. Akarĩha, na kothi ĩyo nĩ 800,000. Haya, household ũrĩhe 40%. 40% irokaga na kũu 300,000 na kũu. Yes, how many households can afford that? Gũtirĩ, nĩ anini mũno. Very few, even Mũno. with the economic times ũrĩa ihana, by the way. Na Ndĩrũkuona? na nĩ mwana ũcio towe tu wĩ nake. Towe. Na to gĩthomo tu kĩna thĩna gwaku. Ĩ. Na towe ũthomithagia, nĩ ũthomithagia ciana ingĩ still. Ĩ, cia kũndũ wehĩtie. Na itingĩthomera DB. To acio me gwaku nyũmba. Acio nĩ merirwo matingĩthomera DB. Na nĩ merirwo matigũthomera DB, no ũrakamwo na kũu kandũ aciari matekwĩita. Tondũ wa gĩthomo. Ĩ. Ĩni. Wehĩtie ũtekũmenya we. Na iria ũtekũmenya, no caitani nĩ amenyaga no ũka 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 Ũkauga ui hingo ya thirikari ĩno. Nĩ kĩgongona gĩgakorwo kĩ busy, caitani nĩ amenyaga. So this is a bold step. Let's wait and see ũrĩa aciari megũthaĩrĩrwo nĩ marũa maya mangĩ maroka, tondũ macio ma mbere rĩ, maraugĩte tũninwo. Koguo mangĩ mandĩkwo mangĩ. Tondũ mekwandĩkwo mangĩ marĩa mekuga tũthere tũthereme. Tondũ ti kwega mũthuri. Maũndũ maingĩ matimenyagwo nĩ thĩ ng'ima. Bũrũri ndũngĩmenya, tondũ kwĩ maũndũ maingĩ we matarakũhutia na matirahutia mũthoni. Tau ndĩrerire mũthoni nĩ hĩndĩ tũrenda kũrĩha gĩthomo, aramaka, ndĩrona kamaka. Ararigwo, rĩngĩ Ndĩrarigwo atĩ ndamwĩra ũyũ wake rĩu. Ĩ, ndamwĩra wake. Gĩthomo kĩrĩkũ kĩrarĩhwo? Kaĩ kũrĩ andũ marathoma? Kwĩna andũ marathoma. You see? Koguo ti maũndũ mothe mamenyagwo. Aca. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ aigĩte atĩrĩrĩ, mũikari mũtĩ gĩtina no amenyaga kĩ Thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Rĩu tondũ kwĩna aciari maikarĩte haha mũtĩ-inĩ na meho rĩ, o nĩo maramenya rĩu ruo rũrĩa mena ruo. Na rĩu nĩkĩo tũrakiuga it is very commendable. Atĩ ũguo twerwo nĩ tũkwamũkĩra kĩ? Marũa mangĩ. Marũa mangĩ. Marĩa maraugĩte tũninwo rĩ, Nĩ mathario. matuĩke revoked. Marĩa mekuga tũthereme rĩ, moke tua Tuone. Tuone. Ĩ, kana namo nĩ ũguo, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya menayo. Ngwĩciria thĩna witũ wothe ũrakoragwo wĩ macogu. Mũndũ ũcio ararĩ clueless na rudderless. Clueless and rudderless. Angenirie hingo augire ciana already ihetwo rũtha gũthiĩ mid-term, akiuga mid-term ya mbere rũgamio. Anagĩrĩra maũndũ ũtukũ aciari metoro. Thĩ nĩ twanĩrĩra thukuru kũhingwo aciari metoro. Au nĩ Ngai atũteithie na atũgune, but I think it is ũguo aigua ndaiga. Ĩ, tondũ it is a very bold step ona kuga ũguo. Na nĩ akiugĩire kũrĩa kwagĩrĩire kugĩrwo, tondũ kũu nĩkuo minister wa gĩthomo ekĩte atĩa? Arĩ. Arĩ. No ũyũ ũratigire atũthogotha atũthogotha, tondũ nĩ araathogothire maũndũ maingĩ mũno. Reke ngũteithie. Mũno. Ah. Mũno mũno mũno. Macogu. Ndĩrakwĩra mũthuri, tondũ rĩu mũndũ wĩna mwana wa grade 8 thaa ici, nginya rĩu, tondũ mwaka nĩ gũthira ũrathira, tũtiramenya magũthiĩ kũ. Mathogothete nginya magathogotha, nginya athuri maraigire matikũruithia mwaka ũyũ. Mathogothete nginya Hau ndinamenya ũrĩa harathiĩ. Gũthogothwo utaratibu ũrĩa, you see? Na ihinda rĩu ĩraikarĩte all those 20 something months, nĩ angĩrokĩte na mikakati na mĩtaratara mĩkinyanĩru, gũtarĩ na ũhoro ũyũ wa kĩrĩa, tondũ I don't know, ona nĩ ũkiraga rĩmwe ũkarigwo kaĩ mũndũ andĩkagwo wĩra akaruta wĩra ũrĩkũ. Tondũ ĩyo nĩ area aragĩrĩirwo gũkorwo e very keen nayo, gũtigĩrĩra atĩ nĩ amĩ streamline, tondũ ũrĩa yatigirwo nĩ yatigirwo ĩna ĩhana ta ĩthararĩte na ĩtarĩ na surety. Rĩu oke a streamline wega, amĩthondeke yagĩre. No rĩu ningĩ still onake aratigire athogotha nginya athuri maraigire matikũruithia. Mwaka ũyũ gũtirĩ kũruithia. Ĩ, tondũ ciana icio nĩ ngwĩciria nduĩka nĩngũria waimĩri ndĩmũria atĩrĩrĩ. Nĩcokaga gũthiĩ ciana icio gũthiĩ grade 9. Tondũ gũtiramenyeka kana gũtirĩ kĩgeranio marerwo mageka. Gũtiramenyeka magathiĩ grade 9, magathiĩ thukuru ĩrĩkũ, kana no kũu marĩ na rĩu mwaka nĩ wathira rĩu, tondũ nĩ tamu ya gatatũ ĩrĩ kuo. Ndũĩ rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, reke twĩhoke rĩu no ũyũ ũyũ harĩa ngwĩciria harĩa gũtumũrĩra kanua. Within term, third term hau ĩroka, tondũ nyonire kĩrahingwo anga mweri 27 October rĩ. October, ĩĩ. Ĩĩ, kana November. Atumũre kanua atwe, tondũ let me tell you, gĩthomo nĩ very critical. Gĩthomo ti kĩndũ gĩa gũtĩkĩrwo oro ũguo na itherũ. Ũmenye andũ arĩa marutaga wĩra mabengi makoragwo marĩ athomu, andũ arĩa marutaga wĩra mathibitarĩ makoragwo marĩ athomu, arĩa mararuta ta gũkũ tũrĩ nĩ andũ athomu. Koguo kwĩ mawĩra maingĩ mũno mangĩ grind to a halt gũgĩtuĩka atĩ gĩthomo gĩtikuo na njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire, arabu gĩthomo nakĩo gĩtuĩke quality. Nwanyita? Yes. Tondũ ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo ũyũ CS ũraumire wa fedha, Ndũng'ũ. Ĩĩ. Ndũng'ũ arerire Mbadi, aramwĩra atĩrĩrĩ, mũthuri, reke ngũteithie, ngwĩre kũu haha ndagũtiga. Nĩ mwaki wa gwotera haya, nĩ mwaki moto sana. Na gwĩ kũndũ ingĩenda ũrore. Ĩĩ. Wambe ũrore ma ghost workers na ma pensioners. Wambe ũrore mwena ũcio. Aracoka aramwĩra atĩrĩrĩ, na gathomo gaka kangĩ ka introduce getagwo CBC onako rĩ, Kwĩna thukuru irabandwo gũtarĩ itarĩ. Kũu gwĩ thĩna mũingĩ mũno kũu. You see, rĩu rĩ, harĩ ũhoro wa ningĩ wa kũheana gĩthomo quality, nĩgetha ona mwana ũrĩa waima gũkũ athiĩ thĩ cia na nja rĩ, nĩ aramenyeka atĩ ta rĩu kwĩ mabũrũri matũregaga basically because of our education system. They feel that we are not up to task. Wanyita? Ona ũngiuma gũkũ atĩ uge atĩ wĩ mechanic, wĩ engineer kana wĩ kĩ, they will feel that you are not up to task, tondũ wa system itũ ya gĩthomo. Koguo nĩ maya nĩ maũndũ magĩrĩirwo nĩ kũrorwo mũno, na nĩ njũĩ atĩ ti itherũ nĩ megũkĩrorwo, tondũ ũcio aragĩkĩrirwo rĩu hau rĩ, nĩ aronire ũcio ũrarĩ mbere, na ngwĩciria nĩ arĩkĩtie gũ study, tondũ marũgamaga ngana marũgamaga Ĩĩ, arũgama arĩ running mate wake. Rĩu nĩo nĩguo gũtuonia atĩrĩrĩ, ona nĩwe wagwo gũkorwo igũrũ, ũcio ũraheririo akorwo e running mate. It is his time to prove himself. It is his time now e prove. Rĩu nĩ ngũgĩkwĩra ũrĩa tũgũkĩonana kũu mbere. Ĩĩ, wona marũa marĩa mangĩ mũkwandĩkĩrwo nĩ goka ũnjĩre. But it is commendable. Thank you.